Mekumĩte mĩena na mĩena bũrũri-inĩ kwarĩrĩria itemi rĩao harĩ ũteti na ũtongoria bũrũri-inĩ. Kuma tene atumia nĩ makoretwo magĩtigwo thutha harĩ ũtongoria, no rĩu marenda kũgarũra ndeto ĩno. Gĩikaro gĩkĩ gĩgũtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩ na thayũ na umithio, no rĩrĩa mwandĩki mũkaru wa maũndũ megiĩ arũme na atumia kana Gender Affairs Zainab Hussein arũgamire kwaria, gĩikaro kĩahana ta kĩngĩgagaya. Kĩgagaire thutha wake kũhana ta angĩanjia gwĩkĩra Jubilee campaign hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ. MCA ni MP, Senator, Governor, President Uhuru. Sisi wote Atumia aya 4,000 maumĩte ciama itiganĩte cia ũteti na nĩkĩo mĩario ya Zainab ĩtanathiĩ wega na mwao. Ona kũhana oro ũguo thayũ nĩ ĩcokereirie na wĩra wa gwĩtũgĩria ta atumia wanjia. Tungetaka kila chama ipatie wakina mama cheti, wawache kutuambia hii maneno ya pesa, na pesa ni nyingi ambaye chama zinaitisha wakina mama, si ndio? Kumbukeni ya kwamba wanaume uketi chini wanajipangia, na sisi kama akina mama hatutapanga. Hata kama chama changu ni kingine na wewe ni kingine, ni lazima tujipange sisi wenyewe. Atumia nĩ moririo moke hamwe na kũnyitanĩra ta ũrĩa arũme manyitanaga mbaru tondũ ũrũmwe wao nĩguo hinya wao. Kabila yetu ni wamama, hiyo ndio inatuunganisha. Tusijaribu sana tuseme sisi ni party hii au mimi ni na support huyu au na support huyu. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 gũtirĩ mũtumia ona ũmwe wathurirwo ta gavana kana seneta. Wewe ni nani? Nĩ marĩu marenda kũgarũra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka ũyũ tũrĩ. Tunataka tuwe na ajenda, kila mmoja wetu atapeleka kwa chama yake, zote tuseme kwa sauti moja, tunataka usawa ndani ya vyama vyetu. Kũrĩ tarĩki 24 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, mbunge ya Senate nĩ yagire kũhĩtũkia watho ũrĩa watũgagĩria atumia ũtongoria-inĩ thutha wa senators kwaga gwĩkinyia mbunge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũguo watho ũyũ ũkĩaga atongoria a kũũhĩtũkia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Hauchezi. Ah, kuna shida. Simama.